Itũra rĩa Kĩeha Kĩmako naguo ithiĩte na mbere na kwĩhanda itũra-inĩ rĩa Gĩtare thutha wa mũthuri na mũtumia wake gũtemangwo na banga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ ekinaĩ matarĩ marakũrĩkana. Mũciĩ-inĩ ũyũ nĩkuo ekinaĩ marahũrĩte kambĩ ĩyo ira kũrĩa maratharĩkĩire erĩa na kũmatiga na nguraro njũru arĩa thutha wa kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KUTRH matarĩirie ũrĩa ngero ĩno ĩratabanirio. Nĩndĩrarugire irio na ndĩroya ndĩratwara nyũmba nene, ngĩthi gũtwara nyũmba nene rĩ, nake ithe wa Muthoni arathiaga gwĩthamba, nĩguo tũronire andũ erĩ matonya na ihenya, niĩ ndĩrategwo ndĩragwa, nake ũyũ maramũrũmĩrĩra maranjia kũmwĩra nĩ gũtũmwo matũmĩtwo matũrage. Hena ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũkwenda ũmenyererwo mũno matũra-inĩ maitũ ma gĩcagi. Wanjikũ nĩ ũguo aranjirie kuga mbu, aroiga mbu nene mũno, andũ rĩu maragĩũka makaumbĩra na haha ndũkũguo ndũngĩmamenya, kĩrĩa marakuire no thimũ ciakwa igĩrĩ. Nĩ gĩko kĩrurumũrĩte marakara ma mũingĩ wa gũkũ ũrĩa ugĩte atĩ ciĩko cia gũkua ũgitĩri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene amu makoretwo makĩiywo indo itiganĩte hamwe nacio arĩ magetha mĩgũnda-inĩ na indo cia kũina makanitha-inĩ. Matũhũra ngĩo mũno na mũtumia wakwa, ona ndĩrageria gũthecwo haha ũguo ngingo na kahiũ, ndang'ang'ana nao kahiũ kau kahana ta gakũgonyoka nĩguo atinahota nginya wega. Koguo nĩ tha cia Ngai tu, ti hinya witũ no nĩ ndawa cia Ngai. Tũtirĩ twahota mawĩra, ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, mũndũ araikara akainaina, ona mũndũ ndagakĩhota gũikara mũciĩ tondũ ũĩ no ũngĩkumĩrĩra. Ithuĩ tũrona tarĩ terrorist cause this is I don't know what to call it. Itari nĩ mũhagoku gũkũ biũ. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩwona nginya kanitha nĩ cikoretwo ikĩiywo mũno, gũkũ ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte mũno na njĩra nene. Mũingĩ gũkũ rĩu ũrahinyĩrĩrĩka kũinũkaga tene, amwe magĩcũngĩrĩrio gũkoma marĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ. Wa mbere nĩ tũkwĩgitĩra tondũ tũrĩ andũ a wĩra. Tau niĩ ndĩrakwĩra gwakwa njũkagĩra thaa 9 cia ũtukũ ngĩthi gũkama ngĩrogotera atumia yothe iria, koguo ithaa rĩa thaa 9 atumia makoragwo menja, koguo thirikari ĩngĩaga gũtwĩkĩrĩra security nĩ tũkwĩĩkĩrĩra tondũ tigwĩtĩkĩra ũhoro ta ũcio itũra rĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ nĩ my cousin na tũtirĩ twaigua ena haro na mũndũ, na ningĩ ona angĩgĩkorwo na haro rĩ ũndũ ũcũbagwo nĩ igoti, okorwo wĩ na ũndũ na mũndũ mũgacũbu igoti-inĩ. Ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri ũkĩorotererio borithi arĩa marerĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na rĩu nĩ mahoete mekĩrĩrwo matawa itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma nduma. Kĩaria na njĩra ya mwanya na andĩki a mohoro, kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria akĩũria mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri cia bata iria igũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ igĩthiaga na mbere na kwĩhĩrĩria, mũingĩ wa gũkũ rĩu wĩhothete kwĩgitĩra makĩorota maabitha borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.